Thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũramĩambĩrĩria kaunti ya Nairobi tũhunguranie matũra tũthiĩ ĩmwe kũmwe nginya kaunti ya Kiambu Juja handũ hoĩkaine ta Savannah Resort. Angĩkorwo wĩna ũhiki, wĩna graduation, wĩna party yothe ũrenda gwĩkĩra handũ open, ũka gũkũ mwena wa Savannah wĩ mwena wa Juja. Wĩ harĩa Juja town ũngĩũria Savannah kũrĩa rĩ, ũkũrehwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya haha tũkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na angĩkorwo ndũkĩrĩ na ngari kwenda na gũka na kibikibi, hatirĩ goro ũrarĩhio o ciringi 50. Wĩ Juja town no ũtembe kana no walk magũrũ nginya haha tũkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ toguo ndakwĩra twayoka gwĩka rũgano rwa mwanya mũno rwa mũtangathi wa nahau gatene ũrĩa ũĩkaine ta Zuru Thiong'o. Nĩmũkũririkana Inooro Countdown ciarehagwo nĩ mũndũ ũĩkaine ta Zuru Thiong'o. Tathiĩte mũno rĩ, kĩangorwo ndĩkĩmũnyita ũgeni akorwo agĩtwĩra marĩtwa make mothe na tũkorwo tũkĩmenya thabarĩ yake ya ũtangathi harĩa yakĩambĩrĩirie na harĩa yagĩkinyire. Niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Angĩkorwo nĩ ta rĩaku rĩa mbere watuĩka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, tuĩkaga kũhihinya button yandĩkĩtwo subscribe, nĩgetha hingo ciothe tũgĩkĩra thinema wakoragwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra. Karibu. Nĩ wega mũno. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gũka kũnjerera. Niĩ njĩtagwo Zuru Thiong'o. Nĩ njĩraga andũ menderethe rĩtwa rĩakwa makandĩka Z, U, L na U. Angĩ nĩmekagĩra R mageciria nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Ngamera tiga rĩu R ĩyo ona Z gũtirĩ, no nĩ rĩtwa rĩakwa. Na rĩtwa rĩakwa rĩu rĩngĩ Thiong'o rĩrĩ kang'ong'ori harĩa igũrũ. Rĩu nĩ njĩraga andũ menderethe wega. Na ndĩkĩrĩ mũikari wa gũkũ Juja. Na ndakena mũno nĩ gũka gũkĩnjerera. Tũkĩte tũkĩenda kũmenya thabarĩ yaku thĩinĩ wa media. No twende kũmenya waingĩrire media mwaka ũrĩkũ? Ndaingĩrire media mwaka-inĩ wa 2000. Na kũingĩra gwakwa kwa media kwarĩ very interesting. Tondũ nĩ ndindaga ngiuga ndandĩkirwo wĩra ihinda rĩarĩ very unlikely. Andũ aingĩ matiandĩkagwo wĩra hĩndĩ ĩyo. Ndandĩkirwo kwĩ mweri wa December. Marũa makwa ma appointment, andũ magĩthiĩ Christmas, angĩ nĩ gũ shut down na marabanga kũrĩa megũthiĩ, no niĩ ndaheo wĩra. Appointment letter yakwa nĩ ya 1st December na nĩ mwaka wa 2000. Koguo nĩ ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa space ĩyo ya media ihinda rĩu. Ũguo nĩguo ndaingĩrire. Na waingĩra thĩinĩ wa media nĩ station ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Nĩ Kameme FM. Wĩta kĩ? Ndaingĩrire Kameme ndĩ mũmemerekia. Na kũingĩra gwakwa kwa media niĩ mwene nĩ kwamakirie mũno. Ona ndiĩ ndamakũka. Niĩ ngĩthoma rĩ, university rĩ, nĩ ndendaga gũtuĩka mwandĩki wa ngathĩti. Nona? Ndendaga kwandĩka ngathĩti. Na nĩkĩo andũ angĩ nĩ manjĩraga nĩ nyandĩkaga wega Gĩthũngũ. And I believe I'm a good writer wa Gĩthũngũ. Nderiragĩria ũhoro ũcio mũno. No rĩu ndarĩkia ndionire wĩra na ihenya. Koguo mũthenya ũmwe mũrata witũ ũmwe akiuga hena mũratawe ũrenda kwambĩrĩria station ya Gĩkũyũ. Na arenda mũndũ ũĩ kwaria Gĩkũyũ na akorwo nĩ graduate. Rĩu ngĩrwo wethiĩ interview. So rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ interview. Na tondũ ndĩkĩũĩ Gĩkũyũ na ndĩ graduate rĩ, nĩ ndĩgĩthiĩ interview. Na ndathiĩ interview rĩ, ndekire interview wega mũno, ndangĩhetũka. Ũguo nĩguo rĩu ndaingĩrire thĩinĩ wa media. Na interview yakwa nĩ nyendaga kũmĩheana tondũ mĩaka ĩyo ndĩraria ũhoro wa mĩaka 24 no nyonaga tarĩ ira. Tondũ yarĩ njega mũno. Wathiaga ũkanengerwo CD, ũgekĩrĩrwo rwĩmbo CD-inĩ. Rwĩmbo rwa mbere rwarĩ rwa Jane Muthoni. Gĩagai na hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani. Ũkerwo rĩu wĩtue mũmemereke thĩinĩ wa station. Uga mũini ũcio etagwo atĩa? Uga nĩ station ĩrĩkũ? Uga nĩ thaa cigana na uge rĩtwa rĩaku na kaũndũ kangĩ kagĩkenia mũthikĩrĩria. Gakiuga. Ũgekĩrwo rĩu rwauma rĩ, ũgekĩrwo rwĩmbo rwa Kamaru. Ndarita njĩra nũcio waringa mũrango. Rwĩmbo rũu. Kumanda kuohera no kĩringa thenge. Rwĩmbo rũu rwa fade ũguo ũkerwo rĩu. Uga rĩtwa rĩaku, njĩtagwo Ng'ania, ndĩ thaa cigana, ĩno nĩ station ĩrĩkũ na kaũndũ kangĩ kagĩkenia mũndũ. Rũkehera rũu ũgekĩrwo rwĩmbo rũngĩ rwa mũini ũngĩ wĩtagwo Alus Mabele. Aini arĩa marĩ igũrũ hĩndĩ ĩyo. Ũgatarĩria. Rĩu mũndũ ũyũ arakũ interview atĩrĩrĩ.
Ambĩrĩria na rwĩmbo rwa gospel. How do you transition kuma rwĩmbo rwa gospel uthi rwĩmbo rwa dance? Ume rwa dance uke rwĩmbo rwa high tempo. Iru icio cia Lingala cina beat very fast. Ukarutwo hau ukareherwo rwĩmbo rwa mũini ũngĩ wĩtagwo Marvin Gaye. Rwĩmbo rũu hana kuhorera ona nitaruinginira kana gacungi wĩtagwo sexual healing. Nona? Ukauma hau riu ningi ugatwara rwĩmbo rũngĩ rwa Ruben Kigame. Liko lango. Na tilango Ruben Kigame rwĩmbo fulani. So nĩ ndakurora ũrĩa ũrahota gwĩka maũndũ macio na kana wĩ mũndũ interesting to listen to. Na ndahetũkire interview yo ngĩandĩkwo wĩra gwa Kameme the year 2000 December na by mweri 22 ndarĩ mũrĩhe mũcara wa mweri ũcio na ngaheo bonus ya Christmas. Mũtũrĩre wakwa wagarũrũkĩire hau. Na ngũria atĩrĩrĩ, kahinda kau nĩko Kameme yambagia? Yes. How was it? Ndigiuga ndarĩ atĩ the very pioneer. Ndarĩ aya rĩu mokire itĩna rĩa kerĩ. Kwĩ arĩa moetwo mbere biũ. Mũndũ ta PM Squared. Acio nĩo mambĩrĩirie from scratch harĩa. Mena ũngĩ wetagwo Njoki wa Ndegwa na nĩahurũkire. Ũngĩ wetagwo Evans Wanyoike. Rĩu acio mokĩte mbere na acio angĩ rĩu wa Sabina na Thoni wa Mũcomba. Acio mokĩte mbere hanini. Rĩu ithuĩ na Njogu wa Njoroge twacokire gũka o ihinda-inĩ rĩmwe na acio angĩ magĩcokire gũka thutha witũ. Na nĩ kwarĩ kũritũ hanini. No njuge ũguo tondũ nĩyo yarĩ FM station ya mbere. Na mahinda macio kwarĩ na president wetagwo Daniel Arap Moi. Na nĩakoragwo agĩtigĩra mũno maũndũ marĩa ataramenya na njĩra njega. Nĩeciragia ta station ĩyo ĩngĩhũthĩrwo kũmũruta wathani-inĩ. Koguo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩtigĩra kana station ĩyo ĩgĩtigĩra gũtiakoragwo na news. Yarĩ nyĩmbo theri. Gũtiarĩ news. Nĩ nyĩmbo. Kwahũragwo nyĩmbo na maũndũ mangĩ rĩngĩ ma health. Handũ ũtarahutania na siasa. Nĩ niĩ mũmemerekia wa mbere gũthoma news thĩinĩ wa station ĩyo. Ũgũka gũthoma na news icio rĩ ũrathoma rĩ ti atĩ news ũkanengerwo maratathi atĩ hau ũthiĩ ũthome ũũ. Aca nĩ news recorded cikarekondwo tondũ ndũngĩtrustwo mũno ndũgatuhũke nĩ ũndũ wa ũrĩa kwarĩ na guoya ihinda rĩu. Ndĩrenda muone ũrĩa twaikaraga. Na hĩndĩ ĩyo ndathomire mohoro macio rĩ, mohoro macio marĩ he mũtino wekĩkĩte kũndũ na gũkũ Ikamba, cukuru ĩkahĩa gwetagwo Changuli. Cukuru yetagwo Changuli ĩkĩhĩa na gũkĩhĩa ciana thĩinĩ wa ndomu ĩyo. Rĩu news icio cikandĩkwo ũgathiĩ ũgathoma cigaikara cikĩranaga o kahora kahora. The next time ndathomire mohoro ni September 11 bombing ya kĩrĩa yekĩtwo America in the Twin Tower kũrĩa New York. Ndege ĩrĩa yathire ĩkĩgũtha nyũmba na gũkĩripũka mwaki na gũkĩgĩa nĩ maũndũ ma Al-Qaeda. Kuma hau rĩ gũgĩtuĩka station rĩu no ĩthomage mohoro. Ona ĩtakũmonitwo rĩu. Twakĩambire gũthoma mohoro na njĩra ya mũthemba ũcio. Koguo nĩ kwarĩ na guoya ũcio mahinda macio. Na there was a lot of nĩ kwagĩ na growth nene mũno ya station ĩyo being the first FM station. Atĩ nĩ ũraigua station iramemerekia 24 hours. Ikĩhũraga nyĩmbo iria wendete, ũkagĩa na atarani, ũkagĩa na memerekia fresh, ũraigua. Ũndũ ũcio nĩ warehire a lot of excitement. That is how it was. Okay. Ngũcokia thutha hanini, nĩ mwaheo go ahead. Nĩ thutha wa thirikari gũthuthuria ũrĩa mũkoretwo mũkĩanka kana? Aca, ndiandiku ĩikagio mũtĩ, ndiandiku. Rĩu tondũ nĩtuona nĩtwathoma mohoro ma mbere na hatirĩ ũndũ gwathiĩ. Tũtinakorwo. Nĩtwathoma mangĩ tũtinakorwo. Rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ, station ĩno nĩ kwambĩrĩria gũthoma mohoro, no tũthiage tũcemete. Tũtikaheanage mohoro maya mangĩkorwo mena ũritũ mũna. Tũthiage tũcemete ũguo, tũcemete. Tũgĩkora nĩ tũingĩrire thĩinĩ wa mohoro macio. Program ya radio hĩndĩ ĩyo yahanaga atĩa? Program cia radio rĩ
no ithuĩ twathondekaga program ĩrĩa ũrĩũkaga. Rĩu reke tuge mũndũ ta Gathoni wa Mũcomba ahetwo show ĩtagwo Canjamũka. Rĩu nĩ ũhoro wake amenye ũrĩa arĩkaga Monday, Tuesday, Wednesday ũguo agathiĩ aga segment maũndũ macio. No nyende kuga atĩrĩrĩ, station ĩno ĩtagwo Kameme yathondeketwo na mũhanĩre wa station ĩngĩ ĩtagwo Capital FM. Nĩmũĩ Capital FM? Tondũ mwene station ĩyo ya Kameme rĩ na mwene Capital FM wetagwo Linda Holt marĩ ndũgũ mũno. Okay? So nĩ ma exchange ideas of how to run a station. Koguo mũkerana Monday tũrĩkaga ũũ, Tuesday tũrĩkaga ũũ, in every show maga segment show na mathaa okorwo ina mathaa matatũ rĩ koguo ithaa rĩa mbere ndĩrehaga ndagĩtarĩ Monday, ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndĩhũraga kĩna, ithaa rĩrĩ rĩngĩ o mũndũ akagĩa na idea ya kĩrĩa rĩrehaga every day thĩinĩ wa show yake. That is how programming was. Rĩu ena show yaku rĩ ya Kameme ya mbere tiga kũthoma mohoro. Rĩu rĩ ndiambire kũheo show, ndambire kũingĩra mwena wa wĩtagwo creative. Creative nĩ gũthondeka commercials na gũci voice. Okay? Nĩ he mũthuri ndagũire moko-inĩ make wĩtagwo Omari Abdalla akĩnyonia mũno gũ craft advertisements ya radio. Na mũthuri ũcio nĩwe wanyonirie creativity ya gũthondeka commercials. Na ũndũ ũcio ũkĩnyingĩra thĩinĩ mũno. Nĩ ndandĩkaga script ici cithomagwo classified kana commercials. Na njĩraga classified nĩ ya ciugo 30. Uthiĩte mũno nĩ ciugo 33. Na nĩ ũkaga kahana tarĩ kũmakĩra. Ũgĩkorwo wandĩka script nene gũkĩra 33 words. Nĩ ũkaga kura can you edit nyamũ ĩno yũke ciugo 30. Tondũ radio twendagia airtime. Ũgĩkorwo atĩ rĩu nĩ wahe mũndũ ũcio space nene rĩ na ndanakũrĩha rĩ you are wasting airtime, which is a very valuable resource. Rĩu Omari ndĩmũcokagĩria ngatho mũno tondũ nĩ anyonirie maũndũ macio atĩ rĩu no ũndehere booklet nene ina information no kĩrĩa ngũ extract hau nĩ information ĩraiganĩra 30 seconds. Rĩu ndacokire kũheo show baadaye na show ĩrĩa ndaheirwo mahinda macio ndaingĩra thĩinĩ wa ũmemerekia rĩ one of presenters wekaga show agĩkorwo nĩ agĩa na mweke wa gũthiĩ America. Ngĩanjia gwĩka show yetagwo Thande cia Kameme. Ngĩanjia gwĩka show ĩyo yarĩ ya Sunday afternoon na okuu gatagatĩ-inĩ ngaheo show ingĩ tũgako-host na Evans Wanyoike show yetagwo Rirũka. Ngĩcoka ngĩheo ĩngĩ yetagwo Kameme Country, ndarĩ among arĩa mekaga Kameme Country ndĩmĩkĩte yakoragwo ya Sunday ũtukũ. So I have done shows ya mũthemba ũcio. That is how I got into gwĩka rĩu show. Yes. Ika run for a week. Wahetwo shows cigana in a week? Ndakoragwo rĩu icio ciarĩ cia Sunday. No igua mũthenya Monday to Friday ndĩraruta wĩra wa creative. Ndaruta wĩra wa creative. Gatinda ngĩthondeka commerce tondũ station ĩyo nĩ yagĩrĩ na ngumo nene rĩ. Advertisers nĩ mokaga na njĩra nene kwenda ku advertise products yao. Koguo it was a full time job gũthondeka commercials. Rĩu Omari Abdalla nĩ akĩnyonagia ũrĩa commercial ĩgĩthondekagwo na tũgĩkĩambĩrĩria. Rĩu naguo mũthenya wa Sunday ngoka ngeka Thande na rĩngĩ ngeka Kameme countdown ũtukũ. Yeah. Kameme ũgũikara kahinda kaigana atĩa? Kameme ndaikarire mĩaka 2.5. He ũndũ ũngĩ ndacokire gwĩka o kũu Kameme-inĩ. And I have a confession. Niĩ ngĩingĩra kwa radio niĩ ndiũĩ nyĩmbo cia Gĩkũyũ. Ndiaciũĩ. Ndoka kũmenyera kũu nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndĩra-interact nacio o mũthenya. I knew a few no ndingĩahotire gũkwĩra atĩ ona rũu rũinĩtwo nũũ. Aca. Rĩu Evans Wanyoike nĩwe wanyonirie maũndũ macio. Evans Wanyoike nĩ twaikaraga nake show-inĩ ĩtagwo Rirũka agakĩnyonia ndarĩ andũ arĩa metagwo a shadow presenter. Wĩ hau wonage ũrĩa areka nĩ ũndũ wa kũgĩa na interest. Rĩu gwĩtuĩka atĩrĩrĩ aini marehe nyĩmbo rĩ nĩ niĩ marĩrehagĩra ngacithikĩrĩria. Ona ngahota ku identify rwĩmbo rũrũ
rungikirwo ha rungikirwo ha uguo ndakora gwakoragwo na cabinet haria fairo cia nyimbo ciekiragwo rwimbo rukaga rwina cassette kana rĩngĩ DAT ndiga tape gakoragwo he kanini CD ciacokire gutukora ku aini arĩa marĩ na CD nĩ anini cassette nĩyo yakoragwo kuo imwe yakoragwo ina mukwa wa black yetagwo master na DAT digital audio tape na rĩu CD cigicoka gũka thutha rĩu nĩndacioyaga ngaciga handũ koguo aini arĩa aingĩ mainaga mahinda macio marutaga nyĩmbo nĩ makoraga makauga ndenda unjikire rwĩmbo rũrũ computer-inĩ rĩu nĩ ndaciĩkagĩra rĩu nĩ ndakihetwo responsibility ĩyo ya kuigaga nyĩmbo icio handũ shelf-inĩ na wenda rwĩmbo rwĩkĩrwo computer ndathiaga ngarũruta ngakũrehera physically ũkarwĩkĩra ndĩramemerekia ndĩreka creative na ndĩraiga shelf ĩyo ya nyĩmbo within 2.5 years ndamenyete nyĩmbo nyingĩ cia Gĩkũyũ mĩaka ĩrĩ nĩ yathira ũgũcoka ũrore nako ihinda-inĩ rĩu rĩ Kameme nĩ ũndũ wa growth nĩ kwagĩire na ũhoro wa kũhingũra wabici Nyĩrĩ tondũ kwĩna mashabiki marenda gũka kũgũra kandi cia ngeithi nĩ kwarĩ na ũhoro wa kandi cia ngeithi ciandĩkagwo na moko igatũmwo na poster kana na ngari cia 2NK igoka Nairobi ikoyo kuma Tirum igatwarwo Kijabe Street igoka igathomwo redio-inĩ gũkorwo gwĩkũritũ gũtiarĩ na thimũ kandi ĩyo ndagio ciringi 50 na nĩ kwarĩ na Salams Clubs atĩ rĩu ithuĩ tũkoragwo Umoja Salams Club Pioneer Salams Club ikundi cikeyũnga nĩ ta WhatsApp group cia kĩrĩu atĩ nĩ mũrageithanĩria rĩu kũu wageithio nĩ ũkageithio ũcio ũngĩ wageithio rĩu gũkagĩa na ũhoro ũcio rĩu kandi nĩ ciagũragwo na njĩra ĩyo tondũ mashabiki ma Nyĩrĩ nĩ marĩ maingĩ mũno rĩ na advertisers aingĩ nĩ maumaga Nyĩrĩ gwĩtuĩka tũthiĩ tũhingũre wabici kũu so I was one of the people arĩa mathire kũhingũra wabici kũu na ngĩrutwo rĩu mwena wa ũmemerekia ngĩtwarwo mwena wa marketing ngĩthiĩ kũu mwena wa marketing na ngĩikara kũu ihinda inini ũkĩhingũrwo station ĩtagwo Inooro Gathoni wa Mũcomba akiuma Kameme agĩthiĩ Inooro we wanjĩtire akĩnjĩra rĩu rĩ gĩtũthiĩ kũrĩa kwa hena station gũkũ ĩrambĩrĩria ũka tũrutaga wĩra gũkũ that is how I shifted to nĩ waingĩra kwa Inooro wathiĩ nakwo kwambĩrĩria kĩrĩa gĩatũmire Gathoni anjĩte rĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ ndĩramenya nyĩmbo nyingĩ cia Gĩkũyũ na nĩ menyire nginya aini within those 2 years 2.5 years na ndiaciũĩ no Evans nĩ arutire wĩra mũnene mũno wa kũndwara River Road mũthenya wa mbere andwara River Road ndacemanirie na Makivi James ndacemania na Jimmy wa Uni na Sami Muraya harĩa Sagret Hotel akĩnjĩra rĩu aya nĩ aini ono aini rwĩmbo rwĩtagwo njĩka na njĩka Flora itire marũrũ rĩu akanyonia onake no ainĩte rwĩmbo rwĩtagwo ũguo kairĩtu Roiko rĩu ngangĩanjia gũkĩmamenya tondũ ndaigua marĩtwa macio ngatheka mũno nyamoĩ atĩ ngaigua atĩ Makivi James rĩu nĩ ndagũcemania na mũndũ wa mũthemba ũcio ngĩanjia kũmenyana na aini acio na ngakĩrwo rĩu ĩno nĩyo nduka ya Sami Muraya wenda rwĩmbo rwa Sami Muraya ũrĩgĩraga haha gũkũ nĩkuo kwa Mũrimũ James Mbũgua ĩno nĩyo studio ya Kĩgia kũrĩa nĩkuo kwa Mũsaimo kũrĩa nakuo nĩkuo kwa ũguo ngĩmenyana na andũ acio na nduka ciao na kĩrĩa na kũrĩa guothe makoragwo ngĩanjia rĩu gũtuĩkanagia kũu Gathoni anjĩtire kwa Inooro nĩ ũndũ wa kũmenya nyĩmbo cia Gĩkũyũ ndathire kũheo brief atĩ ĩno nĩ computer njerũ ndĩrĩ rwĩmbo na rũmwe you are in charge of the database ya nyĩmbo menya kũrĩa ũkũruta nyĩmbo cia Kamande wa Kĩoi cia Kamaru ciao wĩkĩre computer-inĩ tũrahingũra station ũguo nĩguo ndathire so wathiĩ kwambĩrĩria from scratch rwĩmbo rũrĩa rwa mbere rwekĩrirwo computer-inĩ ya Inooro nĩ ndekĩrire hĩndĩ ĩyo CD okorwo nĩ ya nyĩmbo 12 na o rwĩmbo rwĩna ndagĩka 5 icio ithu ti ndagĩka 60 hĩndĩ ĩyo rwĩmbo rwekagĩrwo in real time atĩ rwĩmbo rũu no mũhaka rũine ruothe nĩgetha rũingĩre computer-inĩ ti ta rĩu ũrĩa ũrekĩra atĩ nĩ koguo rĩu nĩ ndararaga kũu station-inĩ ĩyo ngĩkĩra nyĩmbo nĩgetha tũkorwo twĩna nyĩmbo cia kũigana na tondũ nĩ ũrenda kũrĩkia ũndũ ũcio na ihenya twararaga kũu
nyimbo guthi gucicaria kuria Rivaru ni cia kuheire challenge asa it was very easy ndamenyanite na ini aingi kahinda kau riu agikorwo ni Albert Gacheru wa maitu ni njui nduka yake ni njui production ciake ciothe niwe producete rwimbo rwitagwo na niwe producete Miri wa Boy niwe producete ngania kuguo athi akanengera production ciake ciothe cia aini aria aproducete hamwe na ciake ngathi gwa Peter Kigia ni ari nduka na ni ari studio akanengera production ciake ciothe ngathi kwi Musa Imu ni producer akanengera nyimbo ciake ciothe so it was very easy na tondu ndirake mamenya haria makoragwo ugathi ugekira nyimbo icio that was the iyo niyo da prepare go kuria gwa Inoro no gwa Kameme nigetha ngathi kuria kwa Inoro so it was quite easy riria wathi ko approach tugeta producers aya makuhe nyimbo ni kuri horari hakana marakwe free nyimbo ni free you know ni rabatara nyimbo ciake ci we ni rabatara nyimbo icio muhure station ini yanyu nake ni rabatara nyimbo icio cihurwo nigetha a make sales marketing koguo it was free ni you need each other riu ni ndathiangagira nyimbo ku ndarandiha na ndiramuriha tugagithii tukahura nyimbo riu ni wagia na database yaku na ni mwahingura station ugukorwo ukirehe gipindi kiriku riu na twekire ri ni twambirie riu ona gwetha amemerekia mwamba kuigua murie mwathi andu eri tu ithe tukiatha amemerekia na muikare thi mumenye ni show murie cietaga atia mucihe maritwa yes riu twagikara thi tukauga riu rucini ri mungera tumite atia so you come up with the au ndona mwena ule ndari mwena wa creative so ndahuthikire muno kurehe nginya ciugo cia uria show ingitwo na tukiambiriria na tukianja ku recruit amemerekia ona njira iyo riu ni ndari recruititwo nayo ukona mundu kana no ahote then station njeru kiambiriria ri ni hagiaga na mwamba kuhura nyimbo continuously mutekwaria andu makaigua hena station iranyitira haha 98.9 ndiwe kihura nyimbo njega na mutiraria kana station irahingura so aikowe no wende gutuika mumemerekia ni wa miethaga ukaja ni muiguite ira ni meko uhinde makaja kwaria ri ni mukamenya na ni mugatengera kuo kuguo andu ni mumerehire utikire social media andu makakenja kwirehe ukona rifari ne uma na kukwa agoka kona uri ongire uma muge kunjo agoka so andu magigiuka tukianja kuma recruit na tukama assign show riu wagithire oguo au no twambire riu ukimemerekia riu ku kajana gaku ka Inoro ka kuhana ate it was the most interesting journey thini wa umemerekia wakwa ona ndabada huthika ku recruit andu na ku craft shows ya station Gathoni niwe wari now the head of the station no ni ajihokagira maundu mangi maingi na hindi atari kuo ni atigaga riu mundu uria angihokera andu acio to ni ndirakimamenya wega ni akindigaga ku ngahana tari ni ndiramu deputize for that period ni uria ndekire ri ndaugire nundu wa gukorwo station ni hari a very integral part of broadcast itagwo creative andu matamenya uhoro wayo na njira nene iyo niyo ndaiguaga ni strength ya kweri ngiuga ni ngwenda gukorwo ndi wa creative nona guthondeka promo cia show guthondeka nyamũ ingĩ twetaga montage ikindu ni show urenda kugatheria show ati Gathoni wa Mucomba ni kurehagira show itagwo hagaria rucini tumaundu tuu ni ndendete muno guthondeka maundu macio ngakorwo riu ndina guku background no ngiuga ni ndenda ndikae kugurira ritwa riakwa ri ni heagwo show ya Saturday ngimita Inoro countdown ndarehaga nyimbo itarire ria nyimbo 10 iria mwaki cia kiumia kiu ngimagania maita matatu ngiambiriria ndaingira thaa 4 ri ndahuraga nyimbo cia aini aria matari maiguika handu ni urarehire rwimbo rwaku no tutikui tondu riu ungiaga kuhurirwo hau kamenyekera ku ngametaga aini aria marethegea ithaa ria kuma thaa 5 nginya thaa 6 ngatarira nyimbo 10 iria hurani igo ndacietaga na kiugo hurani ni ndokire nakio
ngatara kuma 10 9 8 nginya number 1 then ngacoka ngagĩa na interview na mũini kuma thaa thita nginya thaa mũgwanja ka interview aini a ndaci tugakorwo nao 1 hour makaheana ũhoro wa ũini wao that journey for 1 hour na show yo kĩgĩa na ratings ya igũrũ mũno makĩria nda interview aini aingĩ mũno during that period na gũkĩgĩa na a lot of insight ya ũini thĩinĩ wa bũrũri no hĩndĩ ĩyo ndĩreka maũndũ ma creative thikũ ici ingĩ that is how ndakĩingĩrire kũu kurehe nyĩmbo ici ũrauga ici 10 rĩ nĩ wahũthagĩra gacĩra karĩkũ nĩgetha ũmenye nĩ nyĩmbo irĩkũ irendekana mũno hĩndĩ ĩyo rĩ ona gũtikĩrĩ kũragĩa na thimũ na njĩra nene na kĩ so ũrĩa mũndũ ekaga rĩ nĩ ũgathikĩrĩria station ĩyo no rĩu nĩ station ĩyo na ngamĩthikĩrĩria ũkaigua rĩu rwĩmbo rwa ng'ania nĩ rũrahũrwo mũno o mũini aingĩra nĩ ararwenda mũno kana macambiki nĩ mahũraga thimũ maka request nyĩmbo no nyende rwĩmbo rwa Sami Mũraya rwĩtagwo ona no nyende rwĩmbo rwa Ayuni rwĩtagwo ona Kamande wake ũguo rwĩmbo rwa Kamaru so through that ukamenya nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũngĩkorwo rwĩna ngumo ihinda-inĩ rĩu so the whole week waikorwo ũgĩthikagĩrĩria station you just come up with a playlist ya nyĩmbo icio ũrĩa cingĩkorwo ciĩbangĩte so ũgacihũra rĩu na ona ũrĩa kũu rĩ no ũrona andũ nĩ makwandĩka rĩngĩ message arĩa mena thimũ ũkaigua ũkahota gũpick a few it was generally guesswork no nuonaga hena likelihood that about 90% it could be the truth tondũ gũtiarĩ na ũndũ verifiable ũngĩtũma ũmenye nĩ rwĩmbo rũrĩkũ na uga kwĩna aini aya upcoming nĩ gũthegea nĩ ũrĩkũ ũrĩ warehe ũkona nĩ eka wega mũno kana nĩ amũkĩrwo na njĩra njega o tũrĩ oho no nyende kũmenya aini aya wana interview nĩ ũrĩkũ wana interview kaigua ngoro yaku yakena mũno kĩrĩa gĩatũmire njũke na show ĩyo ĩtagwo aini arĩa marethegea ndeyũririe atĩrĩrĩ tũngĩtũra tũhũraga nyĩmbo cia aini arĩa moĩkaine rĩ ndĩrongerera value nene mũtũrĩre-inĩ wa mũini ũcio tondũ already nĩ oĩkaine nĩwe wĩtagĩrwo ndaci tondũ nĩ oĩkaine mũndũ ũyũ nĩgetha akoima gĩcagi kwao rĩ na nĩ mũini rĩ akamenyekera kũ ngiuga njũke na segment ĩyo nĩgetha nao mahote gũkunũka mahote kuonania kĩheo kĩrĩa menakĩo na tondũ tũkĩrĩ na forum ĩyo rĩ tũkĩmahe ngiuga aini arĩa marethegea gwĩthegea rĩu nĩ wĩna rũkũ karuongerera mwaki ũcio ũgakorwo wĩ mũnene nĩ ndokire na ũndũ ũcio nĩ warehire aini aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ arĩa ingĩhota kũgweta haha nĩ ũmwe nĩ Dennis Mutara ona Dennis Mutara Dennis Mutara hĩndĩ ĩyo arĩ Kiambu endagia matunda rwĩmbo rwake rũgĩũka ngĩruoya ngĩambĩrĩria kũrũhũra Ngai angĩkiuga nĩ ũkũgĩa gũtirĩ ũngĩrigĩrĩria angiuga nĩ ũgwĩtũrĩra rwona rwĩmbo rũu rwamenyekeire hau Dennis Mutara nowe waugire atĩrĩrĩ rĩu rwĩmbo rwakwa nĩ rũmenyekire rweherie ha aini arĩa marethegea tondũ rĩu nĩ rũthire biũ owe mwene augire nĩ rũmenyekire na hĩndĩ ĩyo rwĩmbo rwahũrwo station ta ĩyo rwagĩaga ngumo mũno akendia kaseti nyingĩ niĩ endagia kaseti nyingĩ mũno makĩria kwĩna aini angĩ ta rĩu he mũini wĩtagwo Peter Gĩtaũ Joshua nĩrĩ nene rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ aini a mũthemba ũcio na angĩ aingĩ nĩ mamenyekeire thĩinĩ wa kũndũ ta kũu aini arĩa marethegea ihinda-inĩ rĩu andaci aini a gospel ndatukanagia othe ngamahũrĩra na arĩa moĩ ũhoro ũcio nĩ maũĩ angĩkorwo wateithĩkĩire hau na ndirakũgweta onawe nĩũĩ arĩa wateithĩkĩire koguo nĩ aini aingĩ mũno wanateithia he ũndũ ndekire na nĩ ngũgweta kũgweta ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wa akũrinũ nĩ njugaga onokorwo ndiganagwo mũno ndĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia nyĩmbo cia kũrinũ niĩ ndĩ kameme rĩ nyĩmbo cia kũrinũ itiahũragwo nyĩmbo cia kũrinũ itiahũragwo no he mũkũrinũ ũmwe niĩ ngĩthiĩ ngĩtetera nyĩmbo ciake ngiuga atĩrĩrĩ ona akũrinũ nĩ mainaga wega reke maheo mweke titũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthura nyĩmbo iria njega nĩ athikĩrĩria
reke maheo mweke mahũrwo nyĩmbo tuona nĩ andũ maraciĩtia rĩ tumenye rĩu nĩ cirĩkĩhũragwo ciaga gwĩtio rĩ tũgĩtigane nacio na ngĩiga wĩra wakwa hatĩka-inĩ mũno gũtetera Kũrinũ na nyĩmbo cia Kũrinũ cikĩambĩrĩria kũhũrwo nĩ gwatuĩkaga matirĩ quality njega ya rwĩmbo na rĩngĩ mainaga nyĩmbo makahũrwo gatarama gaka ga kũhũrwo ũguo na kamũtĩ koguo nyĩmbo icio nĩ ciambĩrĩirie kũhũrwo ndoima ndathiĩ kwa Inoro tondũ harĩa rĩu ndĩrĩ na niko na usemi mkubwa ndokire na show igĩrĩ cia gũtetera nyĩmbo cia Kũrinũ ĩmwe rĩ ndamĩheire mũndũ wĩtagwo Ribari mwenyewe hĩndĩ ĩyo eĩtaga Mũkũrinũ ngoro ndarĩ na kĩremba no ngoro yake ena kĩo ngoro ngĩmũhe show ya mathaa matatũ ahũrage nyĩmbo cia Kũrinũ tondũ niĩ ndendete nyĩmbo cia Kũrinũ mũno ona rĩu nĩ ndĩciendete ngĩmwĩra rĩu we hũraga nyĩmbo cia Kũrinũ hau ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ Martin wa Janet mwanake mũnini mũno nĩ ndonire mũthenya ũmwe akĩhũra gatarama gaka arĩ na gatarama kanini ta ka mwana ta kahĩ gaka kamũrata ga Karango gaka getagwo Maina no gatarama ta kau nĩko Martin akoragwo nako rĩu ahũraga ũguo na akaina wega mũno Martin tũkĩaria akĩnjĩra ena kĩheo no aine nyĩmbo mũno ngĩmũhe show ya Sunday rũcinĩ 5 am thaa 11 akĩmĩta kwarahũra Gĩkũrinũ mena mũturi wa Mũirũ every Sunday nĩ okaga akahũra nyĩmbo na andũ makĩenda nyĩmbo cia Martin mũno nĩ ũhoro wetagĩrĩrwo mũno nona kũrĩa ndahe Ribari na ndahe Martin wa Janet Akũrinũ ndamateteire na njĩra ĩyo na nyĩmbo ciao cikĩarahũka na njĩra nene na cikĩambĩrĩria kũhũrwo across the shows nona na kũrĩa Kameme nĩ ndatigĩrĩra atĩ nyĩmbo cia Kũrinũ nĩ cianjia kũhũrwo ta rĩu mũndũ onaga rwĩmbo rwa Mũkũrinũ ũguo ona ruoka akarũ dismiss no nĩ ndoigire nyĩmbo icio reke iheo its rightful share thĩinĩ wa playlist aini athikĩrĩria nĩo mathuraga rwĩmbo rũrĩa rwega na rĩu kuma hau nĩ kwagwĩrĩire na warahũku mũnene mũno wa Kũrinũ nĩkĩo ũrona rĩu mahana ũguo mahana nĩ wega history ĩno kũmĩiga on record nĩgetha ũndũ ũcio ũririkanagwo na nĩ ngũrĩte kĩũria kĩa nĩ mũini ũrĩkũ wana interview na ũkona interview nĩ yathire nĩ Kamande wa Kĩoi Kamande wa Kĩoi ndamũ interview ire mũthenya ũmwe akoretwo aruta rwĩmbo rwĩtagwo gĩthurwarĩ gĩakwa ndagũrĩte na thĩna oire gĩgĩtua gĩa gũthamba gĩa nyũmba gĩthurwarĩ kĩarĩ mĩhuko 45 noro mũhuko ndaikagĩa gathumuni rwĩmbo rũu rũkĩhit mũno Kamande ndamwĩta-rĩ tũkĩarangia nake nĩ anjĩrire history yake nĩ wakuma na gũkũ Kabiti ona nĩ arĩ mũborithi na Kamande asainĩtwo rũhonge rwa tegwo K9 unit aya borithi ici cithiaga na ngui andũ arĩa angenirie rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ he handũ hakinyire akĩona wĩra ũyũ wa ngui ndũramũka wega nĩ ekwenda gũtigana na ũhoro ũcio na atigane na ũhoro ũcio wa thigari ngĩmwĩra rĩu wekire atĩa niĩ thiĩte ũguo twĩna patrol ngui mamĩtaga officer twĩna officer ũyũ ũngĩ rĩ na ngui nĩ koragwo ĩtĩrĩinĩtwo ĩngĩrwo rĩu nyitang'ania nĩ kũmũnyita ĩngĩrwo ikara thĩ nginya harĩa njũke nĩ ndĩroka atĩ athiĩte ũguo rĩ erire ngui ĩyo sit ngui ĩyo ĩgĩikara ũguo Kamande agĩthiĩ athiĩ nĩ amenyaga rĩu niĩ ndathiĩ biũ na ndatiga wĩra ndamũrire atĩrĩrĩ ĩ ngui rĩ wacokire gũgĩthiĩ atĩa akĩnjĩra ngwĩciria ĩrĩ oho tondũ ngui no mũhaka ĩheo instruction nyingĩ nĩgetha yehere hau rĩu anjĩraga ndamenyaga ũrĩa gwathire na ndoĩ kũrĩa ngui ĩyo yathire no we nĩ atigire wĩra na njĩra ĩyo ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno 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 makĩria acokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ nona nguo ici twĩkagĩra ici atĩ nĩ wega gwaku mũciĩ ũgĩe na handũ ga section thĩinĩ wa nyũmba gwaku ũngĩmĩtua archive kana museum ya kũigaga nguo ciaku iria cia kũra mũno iria ũtarekĩra rĩngĩ because nĩ ciheanaga rũgano ta rĩu nĩ ngaririkana gathuti gaka nĩko wani interview nako gũkũ Savannah nĩ ngaririkana we nĩ ũkaririkana gaka kangĩgakũra nĩko gatuĩkire nĩko wekire Zulu Thiong'o interview t-shirt ĩno you know
ati kiratu kire wathire gwetha wira nakio kiogomete ati kiraovatikira mwena wa Tani Boy niguo njigua makiu hindi niguo wonire wira no kigacira kiremba kire waini rwimbo rwaku ruria rwahitire uria kiagacite ndugagite ona kiagaca kige handu ati ngishuti rwimbo rwetagwo Billy Shiba ndari na kiremba giki nona ati undu ucio ni ukenagia kamande wake oi muno ati riu arakaraga tondu githirwo ri giake kira kiari na mihuko 45 mutumia wake akioire agitwa Duster riu undu ucio ni warakaragia kamande ati woire ugitwo Duster handu ukige handu hega na ndasivaga o muthenya gathumuni kuguo icio ni ciringi 22 na thumuni nona tondu kina mihuko 45 ona ni akaga mathabu macio kauga o muhuko gathumuni ri ni ciringi 22 na thumuni kuguo undu ucio ni wangenirie muno na kamande mungikara nake is a very hilarious character kamande agitwo ati riu ndenda mugeithio ni kamande wake oi oyaga microphone akamiroria mwena uyu ungi uri otararia ni muranjigua ni mukama mugatheka na ni mundu very hilarious ni iyo interview ni yangenirie muno ndatindire ngitheka ndaumira au nyumite mbaru tuli hau ha interview ri ni interview ri kuingi uri wakorwo gika eko emotional muno interview interview cia ini citiakorwo ci emotional ciakoragwo ci cia no ini ni undu wa gucanjamura but ni ndaneka interview ingi outside riu show ciakwa especially hindi ria uguthi ku interview na kenya behe ni kaundu kangi kangenirie muno tutanauma hau ekire oguo he muini mutumia ndikumugweta ritwa riake hindi yo no kwari andu aya ta inyui mumetaga bloggers no kwari andu acio no riu acio marutaga wira na kanua matiandikaga handu na matiekaga ate riu ni magi walikuwa wanaeneza uvumi niragwo ati ni makoragwo na ng'ania wa ni makoragwo na ng'ania muini ucio mutumia riu ndekire oguo twi show ni thiini ri o ndigiciragia ati ni wega muno ndireka ri na microphone cio ni ri ngimwira no ni ngwiciria Wairimu no nyende utherie horo uyu ati ni mwakoragwo na mundu witagwo Zuru Thiongo riu ri andorire oguo agikaro ndona kanu wake ni kahangi ngimura ndirenda we unjire kana ni makani mahe riu ararigwo ekunjira ate nduhorie microphone nguhe uma wohoro riu ikarire hangite ate riu na ningi understand mundu uyu twambire kurithuhanira tondu ndiramura ndenda unjire nake riu kanu ikarire ate ndacokire ngithoma rimwe mundu ndarenda the direction I'm taking ngamba ngifendi microphone ngikira rwimbo rwake iguru ngithi na mbere kuina kijira kiuria kiu tika kunjuria kiuria kiu wajuria uguo niki akirakara muno na agituika riu ni gwakorwo na maundu ma muthemba ucio ati ni wega gu prepare each other hinda mureka interview na riu he muini umwe wanjiria atiriri ni njiguo ukiuria andu uhoro wa githomo ni hau ha githomo uruge tondu ni na githomo ni turanitwo ruga hau ndukagwete gweta ndauma muci ngiuka Nairobi riu hau angitigana na riu gatio uhoro ucio niguo no riu maundu maria makorwo me very emotional ni hindi ndekaga medical appeals na ringi ni guthii interview mundu wina mwana murwaru kana we mwene ni murwaru ukaigua some very desperate cases ura interview mundu ucio na arenda guthinjwo ekirwo higo engi na ndari na bia na akarigwo uria gwika some of those cases were very desperate and it was emotionally draining guthikiriria andu acio no kamaiguira tha muno no gakigeria uria othe ungihota ngetha andu acio magiteithike kana ugatuma mundu athie eke interview ale kurehere a clip ka wagathikiriria ukaigua tariu ukorwo ni kana tariu kana keho twa interview ite ko kana niko karehoera msaada nona akauga njitagwo Wairimu uguo riu ukaigua horo ucio wi very emotional no ukahutio muno ngoro yaku so nitwageragira maundu ma muthemba ucio no nyende gukuria turi o hau ha interview uri weta muini akaga guka kana agakwira ndangenda guka show-ini muini umwe tu thini wa hindi ndakoragwo ku ngika show iyo ri he muini umwe tu nowe utokire netagwo Kariuki wake arutara
no njuge ũndũ ũcio tondũ nĩ ũhoro wa ma no wanjĩrire atĩrĩrĩ tondũ twakĩarĩtie na thimũ ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda woka he show njĩkaga aini ngamarehe makaria ũhoro wa mũtũrĩre wao na kĩrũgano rwa ũini anjĩrire atĩrĩrĩ we endaga gũthiĩ interview hĩndĩ ĩrĩa ena rwĩmbo rwerũ arutĩte aini nĩ maikaraga rĩngĩ mũno mangĩkaruta rwĩmbo rwerũ tarĩu Timo na anjĩrire nĩ aikaraga mĩaka 5 kuma waigua rwĩmbo rwĩtagwo he rwĩmbo rĩga kũruta nguru nĩ ti ndũrĩa kũigua rwĩmbo rũngĩ rĩu nĩ maikaraga onacio hĩndĩ ĩyo nĩ maikaraga rĩu wakeruta aranjĩrire ndekwenda gũka interview tondũ ndarĩ na rwĩmbo rwerũ arutĩte na rĩu ndokire na ngĩkĩrespect ũguo akĩnjĩrire aya angĩ othe ndetaga othe nĩ mokire ũcio nowe itahotire kũ interview mahinda-inĩ macio aya angĩ othe aini arĩa mũndũ wothe wainĩte mahinda macio mũini wa ndaci ndahotire gwĩka interview icio ciothe Uko ndirahĩtia ndĩrona we tarĩ we warĩ wa mbere kũ interview the late Mwarimũ George Wanjaro. Nĩ niĩ Mwarimũ twacemanirie nake eka mwana kanini na arĩ very shy. Mwarimũ ndangĩakũrorire ũguo na maitho aca arehirwo tondũ kaingĩ nĩ kwarĩ na ũhoro ũcio River Road waina-rĩ andũ arĩa magwĩkire backup arĩa makuonire studio kũrĩa warutĩra acio no makuonagia station kũrĩa ĩrĩ. Mwarimũ George Wanjaro arehirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Joe wa Mathĩna My Dear Bottle ũcio oinĩte rwĩmbo rũu gacuba gakwa rwĩmbo rũu nĩwe wamũrehire makuĩte CD akĩnjĩra rĩu mwanake ũyũ nĩ arainire na nĩ mwarimũ ũĩ na tũrenda mũhũragĩre rwĩmbo rũrũ rwake nĩ rwĩmbo rwega nĩ rwĩmbo rwega na nĩ ndamwĩkire backup na ararekondeire kwa ng'ania okay sawa George hiro ndangĩinamũka arorete no already aingĩrio nĩ mwarimũ nĩ mũrutani aingĩrio thĩinĩ wa ũndũ atĩ rĩu nĩ egũcemania na mũmemerekia wa redio andũ arĩa aiguaga nĩ acemania nao nĩ araconoka rĩu akoragwo ũguo George ũguo no ngĩmũrora nĩ mũndũ arĩa cai no hĩndĩ ya rwĩmbo rwake ndakũhe andurecia ũguo hĩndĩ rwahitire mũno rĩ na nĩ rwakoragwo rwĩ top thĩinĩ wa chart ici ndĩrakwĩra cia Inoro Countdown nĩ ndakĩhotire kũmwĩta ngĩmwĩka interview na akĩhe rũgano rwarĩ rwega mũno ũrĩa agĩthomithagia na gũkũ ona address icio heanaga nĩ nya 3 7 ĩyo yarĩ address ya biũ ũngĩandĩka marũa megũthiĩ na kũu Gaicanjirũ ndigwĩciria nĩ athire interview kũndũ kũngĩ I don't think so no hihi nĩ agĩthire thutha ũcio no nĩ ndakĩrĩ wa mbere kũmũ interview thĩinĩ wa radio nĩ kaũndũ karĩkũ eroreri matoĩ kana ithuĩ tũtoĩ kegiĩ mwarimũ we akorirwo agĩkwĩra ndingĩririkana tondũ ndĩraria ũhoro wa mĩaka mĩingĩ ndingĩririkana interview ĩyo ũrĩa yakĩhanaga ndionire atĩ ũndũ ingiuga ũndũ peculiar no ndiũĩ wĩtĩkio wake wakoragwo ũhana atĩa wa mwarimũ but we can he kĩndũ gĩtagwo deduction you can deduce na ndarĩ mũrutani he kĩndũ gĩtagwo deduce tarĩu maũndũ maya ndĩraria no deduce ũgerie kwĩgerereria he rwĩmbo rwake rũinagwo atĩrĩrĩ handũ agwetaga ndaigua gwathiomo kwerwo raini river kiuta saini by q ngamenya nĩguo ona nĩ thiomi ici tũraigua cia rikiki na kĩrĩa ribakonta na no kũrathiĩ gũkĩgĩa na ridia na kũrinia you know na he handũ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu augaga atĩ ũhoro wa gĩcicio kĩa roho gĩkĩũra you know that's very deep spirituality na akĩina rwĩmbo rũu he kanjũ ekĩrĩte tandũ ametagwo diviner nĩ mũmohoi niĩ ngeciria atĩrĩrĩ he level eho George Wanjaro arĩ spiritually nĩgetha ũhote kuga maũndũ macio rĩ tarĩu we ndũngĩhota kũina maũndũ macio angĩkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa maũndũ macio ona he ũndũ he raini arĩ spiritually that is my own deduction I could be wrong no nĩ ndĩreciria ũguo ũhoro wa gĩcicio kĩa roho what is that tarĩu we no ũheane ũhoro wa gĩcicio kĩa roho ũngĩheana ũĩ atĩ ũngĩuga ũhoro wa raini river kiuta tarĩu rwĩmbo rũu nĩ ndarũhũthagĩra mũno gũ promote kĩrĩa gĩakwa ndatinagia tũrwĩmbo
natinagia tu part twa rwimbo turia funny kau ni kamwe ndekirite thiini wa gugathiriria show yakwa ya Inoro Countdown gacoka ngekira gangi Njaruveta saini ya Jarana sweet podi ni ngwendete kindu wakwa riu uguo ni kuga ati Tikiria. Piriri pipi mayaya harusi yetu na yekeke imevunjika nyako maruguye riu maundu macio riu ndoyaga maundu macio ithuti yakwa ndari muthenya mwena wa creative nga craft kaundu kega muno is a beat no igwa rwimbo ru noka riu ngauga atiriri Inoro Countdown na Zulu Ciongo urona already ni rwimbo no drama yo rurauga riu ri aini ni makinyaga handu tatimo na mburu akeina Njaruveta gigia wa Esther gakinya handu ukaigua ta akinya handu spiritually ni ambatira ni anja guthioma tondu gikiuga niki he rwimbo aigaga ati pemberecera nyengece riu marumba kiundu kiu ri wamuria atiriri gupemberecera ni kuga atia pemberecera nye onake ndangihota gutariria No kiundu giokire. koguo spiritually he undu George Wanjaro ari naguo ithu tutangihota gutariria ni ndingihota no ungirora rwimbo ru uthikiririe maundu maria aragweta no ria humbite hindi iyo I think he undu that's all I can say. Okay. Na wiku thini wa Inoro nikuo gutuika producer. Ndiku kwa Inoro ri ndambiria ndi mwena wa creative ndacoka ndatuika mumemerekia then ithuĩ rĩu ũrĩa tũĩ producer ri producer ni tarĩu hena show kenjuge hena show itagwo ino rĩu ya mĩaraho hena presenter no nĩ arabatara content ya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday nĩ arabatara content ya o mũthenya rĩu nĩ arabatara tarĩu Monday rĩngĩ nĩ arehaga ndagĩtarĩ Tuesday nĩ arehaga a business entrepreneur Wednesday nĩ arehaga you know he uria programming ikoragwo ithondeketwo ndangihota kurana round agethaga andu acio othe so producer aingiraga agoka atiriwe kumwethera guest ugathi ukaria na ndagitari wa maitho hindi iyo ukaria na ndagitari wa magego hindi iyo ukaria na gynecologist agoka thiini wa show mukavanga ati ni muramenya ndagitari agoka hindi fulani no waikara ukiririkanagia ndagitari ati ni muramenya Tuesday niguo twina haya ukamwethera mundu ucio wa business akamurehe na riu ni mukorwo muikararite thi mukavanga show iyo niyo riu witagwo gu produce show nona ni toria tariu mungiuka riu murieri twambe tuikare thi na inyui tumenye uria tukuvanga show ino nigetha ciurire kunjuria ri tutikarithuhanire tuikare ota mumemerekia na muini uria tondu he kiuria ungijuria haha njage gucokia nona so nigetha show ikorwo na ira flow seamlessly ni mwage no na some level of preparation iyo ni twetaga go produce a show producer Inoro nakuo uguikara miaka igana ndaikarire miaka 13 years ndaikarire miaka 13 na hari miaka yo 13 ri miaka 8 ndari murugamiri wa station iyo head of radio niguo position iyo yetagwo head of radio Inoro FM gutuika head of radio tondu wa Gathoni wa Mucomba uria wari head of radio kwehera agathi gwika maundu mangi na gugituika riu nini gukorwo no igwa nini atigagira maundu maingi hindi ria githii koguo ndari tari deputy wake eherari gutuika nini ngunyitirira na gugituika gicoka gigituika head of that station gikara hau miaka kindu 8 na wita head wa ni Inoro ni challenges iriko wacemanirie nacio ni challenge ira njugaga mohoro-ini momemerekia na ki macio matiaheaga challenge ira ni igio ndacemanagia nayo ri ni gukorwo ni undu wa gwitikio muno as a station gwitikio ni andu ni ndironaga station iyo tari a police station yana tari borithi
mutumia angiahurwo ni muthuri wake handu hambe atengere thibitari kana borithi oka kwa Inoro ku report kisi mutumia atumia eri makiroira mundu rume omweri umwagite muona vanga agioka atengerete kwa Inoro aikorwo Wambui wa Githongo akiuga riu Wambui nie renda horo utangathwo uyu cio urandemire arenda kundunya muthuri na ni muteme na Wambui yakwe kuingira show yake thaa 4 akorire mutumia uroira thakame guoko na uthio akimurakara gate na kinjira riu ri hena scenario haha na ndo marenda guka radio ngimura riu ha ino tikisi ya radio uyu mundu ni atwarwo thibitari ambe ahone amutwarire Nairobi Women's haria Kilimani moima hau ngimura muthie Kilimani police P3 muoe kuma hau riu maundu mau bangi no mwari ona ndekire show muthenya ucio atithia akihangira andu acio ni wakoraga gate ni hena mutumia mutunye mugunda mutumia wa ndigwo mutunye mugunda kuria ahikite muthuri we akua arenda wakiri ni muiguaga Paul Muite ni okaga guku nyonania nake ni Joey Gibson kama ukuria ni wakiri utetagira andu nyonania nake cases cia muthemba ucio medical appeal cases hidria wale mundu gwika maundu macio tondu ngihota gwika maundu mothe ri wakomaga wi mundu uritwo ni hinya muno na ngoro yaku ikainama iyo niyo challenge ira ndonaga nene muno tondu ndungitura ningi wikaga appeal throughout na programming ni rabatara maundu mangi ungiremwo ni gwika maundu macio na cases imwe ni ciakoragwo ci very desperate andu acio matire na mbia uimite kundu very poor na ni waremwo ni gwika tondu mwe na ingi nyingi mureka ona uhoro ucio wa guthura mugwikere kuna ni riku mugutiga ni wekiraga ngoro yakwa kiha kinene muno ndakomaga ndi mundu murituhere muno ni ngoro ngarigwa atiriri riu tondu mwihoko wa mundu ucio rari haha ri egwika atia na ni arahocetie mwihoko hari ni ati ndoka guku ni eguteithika ahotherwo ni andu ndathiaga ndakorwo ndina stress njuru muno iyo niyo challenge ira ndonaga nene muno makiri hau wagweta uhoro wa ku decide no muguteithia ni criteria ri kumahuthagira niguo mucagure mundu uri oguteithio thini wa Inoro ni first come first served uria woka bereri niwe twaroraga ati niwe tuguteithia no singikorwo riu ni magiukanira hamwe ri ni mwaroraga on merit tariu aikorwo katuge he mundu urenda 100,000 na he mundu ungi urenda 800,000 sometime ni waroraga ukarora he kindu gietagwo proforma ni mokaga na proforma cia thibitari ukona mundu uyu ni ageretie ni arihite uguo mukarora mukona mundu uyu 800,000 kuona ni uhoro wina hinya ni mugwitia andu no riu mundu wa 100,000 ri in as much as matiriri mundu ni aroraga ukona atiriri maybe no wite mucemanio harambe kwanyu kana kanitha-ini kana no cioneke raithi no 800 ni ukubatara a wider audience ihote go fundraiser that was one uria woka mbere na merit ya case kuringana uria kuhana ndirutaga wira ucio ndi wika ndo ikaraga thi na andu area tatu uguo tuka evaluate on a need by need cases imukarora mukauga riu uyu reke tu apirire uyu kaingi ni tui handu hena mbia kana mundu agiteithio ni gukoragwo na uhoro wa andu gukonu wanekora in such a situation maita maingi no gugweta instance imwe ni kuri andu meweji no kuri ni kugumia na njira muthemba muna tariu kaingi hinda mundu emurwaru ndahotaga guthie we mwene gwi presentera case yake atumaga mundu na mundu uria riu uramenyeka muno uyu horo wa naku Nairobi no otumagwo igwathiaga gwakorwo ati tariu we ni wogutumwo no uikaine mwaragia na Zulu ni waine na aini ni waine na memerekia ugatumwo woka ni wokurehe rugano ruu proforma icio ni woguka nacio rugano ruu ni worui tondu wa itura riu woka ri bia ciikagio ku thiini wa iria twa fundraise ciikagio ku ni twaheanaga account number iria ungikia mbeca na thimu ni ciakoretwo cioka ni twaheanaga M-Pesa number riu ria wekaga ndu wina weji no kuriri account number ukuheana the genuine account number ya mundu ucio ra fundraiserwo no nayo M-Pesa number wathiaga ukandikithia karaini gaku
aria matoe nowe urakamenya oko gatuhe kau tangathai namba ino tondu andu aingi marutaga mbeca kuhetukira M-Pesa mundu aigana agaikiria meri agaikiria wangiri agaikiria namba-ini iyo iria aria matoe tondu riu matingirora mauge ati ni yaku tondu matikimiui hindo gutiari true caller riu mbeca nyingi iroka kuri we tondu andu mararehe kuringana na thimu kuhetukira thimu iria cirathi akaunti-ini ni nini aria ni macokaga makanyitwo ni uhoro ucio ni maraiguire namba iraheanwo hau na ti yao magoka makangora ni turakarite muno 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 niki namba iyo muraheana ri ni yao na ti itu tukauga namba ino nio ndaheirwo ni ule mwatumire wandua okire akinjira namba ino ri ni yanyu na riu tondu niwe mwagitumite ri ngugika atia niyo twatangathi hihi namba iyo timiui miheriei riu na hindi iyo thiku ni ithiangite ona mbeca ni irutitwo nyingi na wandua akaria ndirauga no ngerekano andu acio ni makoragwo andu a muthemba ucio awenji no kuri aratake advantage ya murwaru urabatara ku fundraise athie India agekirwo higo akaria mbeca icio riu by the time urera andu turacenjirie na mbari ona andu ni manogire uguo natire kindu gikuoneka riu undu ucio ukaigua we ni urageretie no ni hoka njira ingi itari njega. So those things used to happen. Dana korwo ni mundu riu ona aini tonekwo maundu moru muno mundu uwaine na amemerekia agoka koiga atiriri rwimbo rwaku nigetha ruhurwo kuria ni kurutagwo mbia akauga zuru aneagwo ngiri ciganona nigetha kuhuria rwimbo nigetha rwimbo rwaku rugoka na mbemwe countdown-ini zuru aneagwo mbeca ciganona no njarie haha on record mundu danetia mbia nigetha ahure rwimbo rwake come out kwina social media ukauge kira ndagwitirie ni ndiendetia no ni ndaigirwo kigenyo kiari kiuru muno na nginyitithia mundu ucio mundu akoiga ati nigetha uhure rwimbo ati hebia neago ira ndamenyire nu ucio wauga uguo ndamwetereire handu oka gwika show na ngita borithi cia Kilimani undu ucio onake ni oi ngiuga ni uyu munyite agikirwo vingu muini ucio nake warutete mbeca icio mutumia agioka akiuga ndakunengerire mbeca ukinjira atwarira zuru ni uyu so akinyitwo na aki apologize na njira nene muno na show iriekaga ngimenina tondu ni mundu wa maheni ni mundu mutunyani that kind of corruption ni ndigitikira under my watch so those things cia ikoragwo kuo no nducio gagucokia thi muno ukaigua ati ni urageria we hari ungihota uteithiriria no kwina andu angi mena other ideas cia guthukiria tiga kurehe countdown thini wa Inoro ni ibindi kiriku kingi wakorirwo ugiukana kire tiga countdown ri ndakoragwo andu aria metagwo relief presenter mumemereke ni athiaga rutha na tondu show ici ni ndicithiranite ciothe ri ni ndatigagirwo show ringi ukona ringi mundu ta mugikunjo ni athie ngeka show iyo ukona aria meka show cia hwaini ni mathie ngeka no ndekaga show ingi ndarehaga Mike Murimi uyu wahuraga gita twamitaga washi washi ni kiugo ndu uko ndi thini wa creative ni ndokaga na ciugo cia show ciugo nyingi iria ihuthikaga ona thaici kwa Inoro ni ndokite nacio ni ndari wa mbere kuhuthira kiugo kumuramura magatheti ni ndokie na kiugo washi ndakirutite thini wa thimu ya Gikuyu utoi washi ni oi kari rui ugirigwo ni u no umenye oi ungi aikorwo ndui kuina no umenye ku act aikorwo ndui kwaria no umenye kwandika utoi washi ni oi kari rui riu ndarehaga kipindi twakorwo na Mike Murimi tukihura ngita riu PM hindi ya cokire kuma kwa Kameme yuka kwa Inoro agikorwo ni ureka show iyo ngiuka na ciugo ingi nyingi he kipindi gietagwo kena ndukoe iyo no thimu ya Gikuyu kana is a wise saying he kindu kiugo kingi gietagwo kuri undu na hi ndarutire rwimbo-ini wa Queen Jane no thimu ya Gikuyu kwerirwo kuri undu na hi na ukauma na kaundu ungikenda kwetha ciugo cia show ndukana struggle muno you cannot reinvent the wheel
etha thimu cia Gikuyu na kå ibuku rä tagwo 1000 Kikuyu Proverbs ũgĩkani na 1000 rĩ nĩ ũkuma na kaũndũ you just tweak it o hanini just to fit ũrĩa ũrenda gwĩka atĩa koguo kũrĩa kwa Kabeme rĩ he show twakaga na kanda show ya Gĩthweri yetagwo Tibuirika nĩ njaragia Gĩthweri wega nĩ njaragia Gĩthweri wega na ndekaga show ĩyo twĩna kanda yetagwo Joe Lugano show ya Gĩthweri na kũu so I have experimented with virtually all shows ndakoragwo day relief presenter wa kũiyũria ithenya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio ũngĩ atarĩ kuo nĩ gwakinyaga handũ nĩ ũgũkaga wĩra no he kĩũndũ gĩa kũnyita because we are human nĩ wanyitwo traffic offense wĩ borithi show ndĩgĩgĩtĩra ũyoka ingĩra ũkagũtha he handũ nyonire kaingĩ wendete kwĩita mwarimũ wanathomithia kana ndanatuĩka mũrutani thĩinĩ wa high school igĩrĩ imwe ĩna gũkũ Nyĩrĩ ĩtagwo Ithe Kahuno Secondary arutwo akwa nĩ manjũĩ angĩkorwo nĩ mũrerorera ũũ nĩ mwarimũ wanyu Mr. Zulu ndathiĩte kũndũ mũkawa wĩtagwo Sahara West nĩ mũĩ Sahara West niĩ horerete ũguo ndetia order yakwa rĩ ũrĩa wandeheire rĩ okire agĩthekaga kanda kĩoka gĩthekaga ngĩona nĩirenyihia kaũndũ ka mũthemba na gatĩo ka mũthemba ũkona this is not an ordinary customer and waiter relationship agĩnjĩra Mr. Zulu hi you are Mr. Zulu used to be nĩ mũrutwo wakwa athiĩ agĩthomera maũndũ macio agĩtuĩka rĩu arutaga wĩra mũkawa ũcio so nĩ ndĩrĩmanagia nao ũguo ĩyo ĩngĩ nĩ cukuru wa airĩtu wĩtagwo Navigators Academy wĩ kũrĩa Naivasha Lanet handũ wĩtagwo Umoja airĩtu arĩa ndathomithirie hau angĩ nĩ andũ anene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na angĩ magĩkĩhika na mena twana rĩu niĩ ndĩ guka wa twana tũu tondũ rĩu ndikĩrĩ ithe wa ciana iria ndathomithagia ciana ciao cingĩnjĩta guka so I've been a teacher and I love the spirit of the teacher mwarimũ mũrutani na mũciari nĩ andũ arĩa matarĩ ũiru na progress ya andũ arĩa angĩ mũciari waku no akũiguĩre ũiru ũngĩkorwo ũgĩtherema ona mũrutani ahana ũguo ndarĩ ũiru nĩ ndakuona andũ arĩa akũrĩtie nĩ matherema na nĩ mathiĩ na ndakoragwo na ũndũ atĩ njetereire ngateithio nĩ ng'ania mũrutani ndakoragwo na ũhoro ũcio so I have that ũndũ ũcio I've been a teacher na nĩ njugaga nginya ona thaa ici once you become a mentor of other people you are a teacher basically nĩ ũmakinyũkithagia na ũkamaruta maũndũ nĩ ngwĩciria mahinda marĩa tũikaranĩtie na inyuĩ haha ũndũ ũcio wa ũrutani nĩ umĩrĩte thĩinĩ wa interaction itũ yes na nĩ mĩkaga sure harĩa hothe ndĩrathiĩ ngĩheanaga ũhoro he kiugo ndatigĩra mũndũ athagumagie Zulu akiuma redio-inĩ rĩ agũcoka ndoima redio-inĩ ya Inooro he gaperiod keho andũ matamenyire kũrĩa ndathiĩ tondũ rĩngĩ makĩmenyete kũnjigua ngĩaria kũu na ndĩragwetagwetwo kũu nĩ ndoimire radio station ya Inooro ngĩthiĩ thĩinĩ wa department ĩngĩ ya events thĩinĩ wa Royal Media for about a year kuma 2015 nginya 2016 during that period I was in charge of the whole of Royal Media events iria ciekagwo Ramogi Night, Mulembe Night, Inooro Night maũndũ marĩa mothe mekagwo Carnival nĩ ndatabanagia maũndũ macio events iria ciothe ciekagwo nĩ Citizen TV na radio niĩ hamwe na andũ angĩ nĩ twarehire mũini ũretwo Alain mũmũĩ gũkũ Kenya for the first time na tũgĩkorwo na dance yarĩ nene mũno kũrĩa City Cabanas na Alain agĩcoka agĩtuĩka nĩ agũka Kenya maita maingĩ ithuĩ twĩna andũ angĩ tondũ ndĩrĩkĩrĩ thĩinĩ wa events nĩ twarehire Morgan Heritage thĩinĩ wa bũrũri ũyũ okay na hũrwo rũmbo rũnene mũno kũrĩa KICC ni hamwe na andũ angĩ nĩ twarehire gĩkundi gĩtagwo Sinach na aini angĩ twarutaga angĩ na gũkũ Nigeria who were able to do concerts nene thĩinĩ wa andũ maroka Royal Media mũini atwagũka tarĩ heka ndetagwo Matonya ya TZ nona ũkarehe mũini ũcio
guku ndageka show koguo ndari thiini wa that space ndacerire bururi uyu muno wa gukorwo ati Vuka FM ni guthi kuria Vihiga gwika event Ramogi ni guthi Kisumu gwika event Mulembe Bahari FM ni guthi kuria Lamu Malindi. We did those events muno makiria. So I was in that space kwa ihinda ria mwaka umwe gicoka exit da exit inorori gioka Jua Kali sector niguo ukihurana na muturire na kigeria maundu maingi muno kageria broker wa maundu kageria even to do marketing cia maundu mage makaguingirana mage makaingirana na ndikire oko kuma hindi iyo ni nduikite there was a time niguo ni ndi roho wa urutani nimwigua college etagwo Deakin College. I was a principal of Deakin College Githurai campus. Yes. Na giruta wira kuu ndoimire hindi ya corona ni ndahingire college iyo corona yoka ni ndonagia andu uria mask yekagirwo uria andu methambaga moko uria andu social distance na horo wa ngeithio uria andu magithanagia na maguru. We did all that. Students akwa ni manjui na ni ndikirutite wira wa muthemba ucio. So I've done a lot. Riu nginya haha ndigikinyite riu ndi thiini wa this digital space ni ndina Facebook page etagwo Zulu Thiongo kuu riu nikuo ngoragwo ngika maundu. I do kindu gitagwo marketing, online marketing, kugathiriria products yaku thiini wa that space ya social media ngawikirira adverts. Uguo niguo njikaga riu currently. Noko ndiahĩtia ndĩrona kwĩ hĩndĩ ndĩrakuonete siasa-inĩ. Nĩ ndageretie siasa, ndarũgamĩte MP wa Juja in 2021. Nĩ kwarĩ na by election he mũmbunge wĩtagwo Wakape akĩhurũka na ahurũka nĩ ndaiguire nĩ ngwenda kũingĩra thĩinĩ wa siasa. Nĩ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ na mũthikĩrĩrie ũndũ ũyũ wa gũkorwo atĩ kũrĩ andũ metagwo politician ti wa andũ acio angĩ andũ nĩ mena kũu andũ mahana ũndũ fulani nĩ ũndũ witũ onawe no ũtuĩke mũmbunge no ũtuĩke MCA no ũtuĩke woman rep wĩingĩrie thĩinĩ wa ũndũ ũcio offer yourself, offer your candidature. You never know. No rĩngĩ ona hatirĩ ũndũ ũrabataranagia o wĩyumĩrie tu because some of the through electorate ya Kenya rĩ is such that no mende mũndũ nĩ ũndũ wa kũmena mũndũ ũrĩa ũngĩ no ũthurwo tondũ matirenda ũrĩa no nyita tiwe mendete no nĩ ũrĩa mamenete no ũthurwo. So when you offer yourself for that position no ũthurwo but nĩ ndarĩ na maono mega igũrũ rĩa andũ a Juja na nĩ ndĩamecirĩtie meciria mega na nĩkĩo ndeingĩrire thĩinĩ wa that space ndiagĩthurirwo but I really thank everyone ũrĩa wonanirie interest atĩ no nyingĩre thĩinĩ wa space ĩyo ya siasa. Yes. No gũthiĩ na mbere na siasa kana nĩ ngũmwĩrĩte ndiandĩkuo ikũgio mũtĩ nĩ ndaikirie mũtĩ ngĩona ndiĩyo nĩ ndiku mũno ndikwenda ũhoro ũcio rĩngĩ. It is then he maũndũ marĩa mũndũ akoragwo etĩkĩtie atĩ nĩ wĩtĩkĩte ũndũ wĩtagwo level playing ground atĩ ithuĩ tũgĩthaka mũbira twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthakĩra kĩharo ta gĩkĩ. Nona ũrĩa gũkũ kwĩ level no gũtingĩkorwo atĩ he kĩharo gĩikarĩte ũũ we ũrenda nyingĩrie na gũkũ kwambatĩte nawe ũingĩrie na gũkũ gũikũrũkĩrĩire gũtingĩthiĩ ũguo. We nĩ gũkorwo wĩna comparative advantage. Nĩ gũthiaga ũguo maũndũ ma siasa nĩ gũkoragwo na a lot of ũkora na niĩ maũndũ macio ma mũthemba ũcio ndingĩhota no nyende njanjwo in a level playing ground. Nona no ti atĩ tondũ ndinahota gũkorwo ndĩna agent akũigana in every polling station atĩ rĩu we no ũke woe votes yakwa ũingĩrie thĩinĩ wa ithandũkũ rĩaku tondũ ndinahota kũrorerwo ũrĩa kwagĩrĩire because I don't have that kind of financial muscle. Na maũndũ mangĩ mahũthĩkaga maingĩ mũno thĩinĩ wa siasa niĩ itangĩenda kwĩingĩria thĩinĩ wamo ndonire nĩ ndiandiku ndingĩhotana nayo reke thakĩre haha kĩrĩa ũrĩa ingĩhota the kind of help I would like ingĩhota ku offer even without being elected. Nĩ ndĩ mũthomi mũno wa mabuku nĩ thomaga ibuku rĩtagwo The Leader Without a Title.
you can be a leader na ndwitagwo MP. You can be a leader ndwitagwo woman rep, you can be a leader utegwitwo MCA. Na uhote kuhuthira ushawishi ulio nao katika ile nafasi ambayo uko nayo kuleta sera na miswada na maundu mangi meko igwikana. Ona even this space itagwo Zulu Thiongo no uhote kwandika undu no undu ucio ugie na traction ukinyire andu aingi even more than an MP would. Tugioka kurikiriria no nyende kumenya kwa ihinda riri na in the next coming years niki uhaririirie ma fans aku? Kwina undu uroka all that experience dinayo ri all the experience dinayo he handu mukumiona ndikwenda kuga mukumiona njira iriku no he handu mukumiona rugendo rwakwa the journey ya kuma kuria mucii guka uguo he handu ikudocument wega na ni muhote kumenya uhoro ucio na njira ndikiru ona ni mukamenya kuria ritwa taria kwa ria umire ni mukamenya maundu mangi mutoi majigi na maundu mangi ndaneka tondu inyu mwanyambiriria o haha uhoro wa umemerekia he maundu mangi ndaneka maingi muno. So that is one, so you can wait for that. Na uhoro uyu ndugikara muno utonekete. Undu ucio ungi wa keri ni undu wa space ino tuhetwo ya digital hari ona project ndinayo iroka o ica ikuhi ati no tugie na handu tungicemanagia na tukagia na ndereti cia muthemba uyu in a very controlled environment na tuhote gukinyira andu angi aingi. So those are two projects ndĩrenda gwĩka kamũira mwaka ũyũ ũthirĩte na nĩ nyambĩrĩirie so I can see the progress na no ndĩmwĩre just keep it here nĩgetha mũhote kũmenya the next move ya Zulu Thiongo. Twanacerera aini ana hau gabere na andu angi aingi ni makugwetaga wana mamenta wanahura nyimbo ta kumarihia. Uiguaga atia riria ukuigua mundu akiuga kaundu positive gaku? Ningenaga muno, it is very fulfilling. Gutiri gikeno kihana kiu ati utari ho andu ni mararia maundu maku mega. Ngumo njega ikirite mbia ati andu no maikare mauge hi ikwari na mundu wetagwo Zulu ni atuteithagia muno na nona undu ucio ni ndi witiagira muno na ngonia andu angi guikara na njira ya muthemba ucio. Imagine korwo relationship itu na aini acio yakoragwo ya mbia ati andi ha mbeca cigana nigetha ndimuhure rwimbo ingiaga kuhura rwimbo kuringana na mbia iria andihite tucemanie ndigua ndina thiri ingiuma session teyo na ndiamuhurire nyimbo worth mbia iria ndihire ni ndigua ndina thiri. You carry a baggage ya burden ya debt ukaigua ta wohereirwo gicuma hake andikitwo debt ono githii ndurahota even you have no face but it prides me kumenya ati ni twateithania na inia cio na njira iyo even without a monetary kind of engagement na ni ngenaga muno ndona progress ira mamekite. I really cherish ni njigua ndi mukenu muno makiria na kuri andu acio wanateithia uri wakorwo na expectation ati tondu ni ndaguteithia mundu ucio acoke makinya na thutha ukiuge ni thengio he undu ngumuruta ndi murutani ndukaneke undu especially agikorwo wina uhoti wa gwika undu ucio na uhetwo mweke ucio na kuri ukoragwo ni urihagwo mucara ati uhurire muini wina expectation ni ati ni agaguteithia thutha-ini you be a very disappointed person tondu aingi mundu akira undu ucio ni ariganagirwo na taru ungiuka umite gicagi wi muhunyuku muno ukinye guku nguhe mweke wa guthie ku actualize handu witikirwo na uthi na mbere ukonaga the end result ati riu ni ndagacirie ndi mwemerekia kiria no ni ukariganirwo ni Zulu Thiongo wa kuheire darasa iyo ukire na ndiri na thina no horo ucio tondu wira wakwa ni ndarutire mundu ucio ugaga ni ona ni talent yakwa ni na Ngai akigira ndu-ini ucio Ngai ahuthagira andu koguo I have no problem. Did I expect at he mundu goka ndateithirio goka kundeithia na ni njiraga andu nduka expect tondu no ukorwo very disappointed andu aingi ni mariganagirwo weruta wira you know like tari Ngai urarutira tari Ngai urarutira ruta uguo
That's all I would say. Tukiwa niko rikia no he mashabiki maku namba. Namba yako ya thimu ni 0722 792 064. Nigucokera 0722 792 064. He andu angi mendete iyo engi ni 0754 898181. Iyo engi ni 0754 898181. Thini wa Facebook jitagwo Zulu Thiongo, na kuu kungi guothe TikTok jitagwo Zulu Thiongo, ona Instagram Zulu Thiongo, ona YouTube Zulu Thiongo TV. Mwiroreri ngwihoka nawe no akorwo ikenera rugano rwitũ muthenya wa umuthi na mugeni witũ ũrĩa ũĩkaine ta Zulu Thiongo. Kate, ngwihoka ni mathoma maundu maingi megie media na ngirikiriria no nyende kumenya twi thini wa technology na maundu ni marathi na ihenya muno. Ni urona ta hagukinya handu mainstream yeherere gutigwo na platform cingi? Aca ndikweherera. He kindu mainstream yamenyire that the only constant thing in life is change. Change is constant. No mwaka maundu ugaruruku ugokaga. So they were able to adapt na ihenya. Ugora Citizen Royal Media Services ni mokio na kindu gitagwo Citizen Digital. Is a platform ya digital o maundu maya mwikaga ri ni mamekaga riu kou. Kana so ni mamenyaga ni metikitio muno, they are a credible source of information. Ati taruwe ugigweta kaundu gatingigia na kiria muno no moka andu mambe mathima verify thini wa station icio mainstream. Ugirora Nation ni mari a digital platform, ugirora Standard ni mari, koguo ni maingirire thini wa undu ucio na ni magite na a lot of followers kou tondu andu aingi maconsumaga news thimu-ini. Koguo wi ngari-ini no uhote kuingira Citizen Digital no urore maundu macio. He kindu kingi metaga Mwananchi News, makaheana Mwananchi reporting kuma kule mashinani, tu story turia tutakinyaga thini wa mainstream tukaheana kou. Even some other hilarious stories na kindu gigitagwo behind the scenes stories. Koguo ni maingirire thini wa undu ucio, koguo it is there to stay. Ndagika icio maheanaga mohoro wa ma mainstream ri ni macoka magakotwara thini wa digital ciao nigetha murumirire more information. Koguo undu ucio wikuo ko na nyue muri okuo na no muraruta wira mwega because of embracing technology na uria the irathi ona nyue muguthi muivuvite to other things tondu technology no iragithie iki advanceaga. Yeah. Kiugo gĩaku kĩa mũico ũngĩra mwĩroreri na mũmemerekia mwĩroreri wakwa no ngwire ni wega muno uguo ureka kugacirithia to add value to what you are doing. Ku add value ni kuga atiriri gia na mutugo wa kwendaga kumenya maundu mangi maingi, to learn new information, to get new knowledge. Uikaranagia na andu mena ugi uria utari naguo mukanorana. Iron sharpens iron. Get into the habit of reading books. Ni ndi muthomi wa mavuku na ni nyendete mavuku maria metagwo self help books, matumaga mundu agie na mwiciriria mweru. Ni no nyende kumurecommendera mavuku ta matatu. Ivuku rimwe ritagwo The Monk Who Sold His Ferrari. Ivuku riu mungithoma ndandikitwo ni Robin Sharma. Ni ivuku ria goro muno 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 muno. Ni rikuhesa a lot of insights aria maigiraga thini wa businesses. No nyende uthome ivuku ritagwo Rich Dad Poor Dad, ndandikitwo ni mundu witagwo Robert Kiyosaki. Rich Dad Poor Dad. Na no andikite ivuku ringi ritagwo The Cash Flow Quadrant. Ugithoma mavuku macio ni mavuku mena a lot of insights. No nyende uthome ivuku ringi ritagwo The Leader Without a Title. Ugithoma mavuku macio he undu makuhinguraga na njira ya muthemba, ukamenya ati ni kuri ugi ungi o tiga uyu tukoragwo naguo. Get into the habit ya guthomaga kindu kirakunora meciria na andu aria kaingi mathomaga matikuraga. You know, nikio wonaga arimu aria bamuthomithagia ucemanagia nake wakora ahana uria ahanaga no mundu ucio ni mukuru. Koguo keep your mind fresh. He kindu Japanese metaga Kaizen. Kaizen is a Japanese philosophy
itagwo continuous improvement ati nä wikaraga å kä gacĩrithagia even the knowledge that you have. I read a lot na nä tå ikaranagia na andå tå kå hota kå norana makahe å gä å rä a menaguo. Otherwise how would you know information ni njerå agä korwo å menyerete o å ndå å mwe. Get into the habit of reading books and information ä rä a ngä hota gå kå build na ona inyuä gacĩrithiai å guo må reka. Agä korwo hena gä thomo må ngä thoma a short course kana a course ä ngä hota to improve your journalistic skills, go for it. And I wish you all the best. And see you at the top. Thank you. Yes. Twakena muno ni gukorwo ugitikira kwaraniria na ithuĩ. Kanya gaka ni kaingĩ tikoneke. Na ti andũ othe metikagira na koguo ni twakena muno na Ngai akũrathime. Amen. Na personally kaida kau twa interact nawe ndauma na gĩthomo ta kĩa mĩaka. Koguo ni ndakena muno. Nĩ wega kũgweta I'm also well grounded in the Lord. Nĩ ndĩ mũhonoku Jesu Kristo nĩ mwathani. Nĩ thiaga ngĩmumbũraga hĩndĩ ciothe na ngatũma andũ angĩ mamũmenye tondũ kuma hĩndĩ ndamũmenyire my life turned around. Rĩu nyonaga maũndũ na njĩra ĩyo na ndĩ mwĩtĩkia mũno atĩ nĩ kũrĩ Ngai na nĩ ateithagia andũ no arute mũndũ rũkũngũ-inĩ na amwambararie. We ũngĩkorwo ũkĩhetũkĩra ihinda iritũ, there is a God of another chance. Ngai nĩ arutaga mũndũ rũkũngũ-inĩ akamũrivariva na akamũtua kĩũmbe kĩerũ. There are very many testimonies of what God has done na onawe no akũgarũrĩre mũtũrĩre. Believe in Jesus Christ and accept him as your personal savior. Wone mũtũrĩre waku ũkĩgarũrũka. Amen. Mwaroreri ikũruta kana kuongerera ũndũ wothe niĩ ngũhingĩra hau nĩngagĩtwo wambi wa mwathi. Na niĩ njĩtagwo Kate Infinity. Hangĩkorwo nĩ rita rĩaku gũkorwo ũkĩtwĩrorera no ngũhoe mũno na gĩtĩo ũkorwo ũkĩhitha subscribe button. Ũngĩkorwo na any comment kana kĩũria no ũtwandĩkĩre hau thĩinĩ wa comment section. Tuonane rĩngĩ. Bye bye.